chairman wa budget ndacaretie milioni 80 twahetwo budget ni mwaka wa 2020 cia gwikira mara na bunge igene mendete gwikira mara bitu mitiganite nie nani ni nyendaga mikwe mara gira rijoro wale jore wale Kiambu akara mbeca icio tutigutinagia uri itinangagia ate milioni 15 reke cikare cikamajika mwaka-ini oro ucio ngehutwo ta chairman wa budget na mwete nigetha tucoke tuongerera ingi twandu hataithara iyo riria ndavutirwo ngimwira menya uria tugucihitha tondu ici tungi advertise iyo barande gako riu riria twagekire uguo tugigeiga kamuthitho handu riria turacokire turarekia ithurano turagia thirikari getigira twagia ka budget kangi nginyita mbeca iria tuheagwo o constituency cia Kera gutire OMP utaraheo milioni 69 cia Kera nie ne nyonaga ungithie kuria kwa New Delhi primary ni ukuona cukuru ucio ingiretio Kabro ungithie kuria Kerwa kuria Kino mama ngena Kabro cikirete cukuru uthie Gecarani mwaka uyu ngwathie Kabura primary uthie DB kuria ruthigite ukora ciothe cikiingirio Kabro ungithie Kidufamako nira miturekerire kilomita 1 na hatire budget ya mbeca na cia thirikari ni icio OMP aheagwo ngauga handu hanyite mbeca ici nganie milioni 5 citwo tirire tore oraitagwo Kiambu ri kaunti handu ha gwita mtiri kana mahigari akakohe kabara yego hinguka kilomita 1 na rami kana na Kabro gacokaniriria mbeca icio nganyita ta icio cia last year batwana ngongerera hari iria ndari nacio 8 igakinya milioni 140 nigetha tuhote advertise bara ya Kamango Ndigo-ine na SDR so nicio icio igo igenagana watu indo ciothe cia Kiambu iroretio giko handu ndaguthukaga thirikari ya Kenya Kwanza ni yakingirire na hari maundu maingi muno mwerire andu oro wigie garama ya muturire oro wigie maguta oro wigie mathire na nigikoretwo ugituhura kidogo bara metagwo ni mohoro ugikiuga aingi itu ni twagwire tugikinya 80 na 4 na the class 2 riuri tatuire hihi kana ni wiguite inegene riranegenwo ni andu na hihi ni communication yetokire wega kana ni ithui turahekeka mwana mheshimiwa majority leader Jeff wa mbere ngurunga ni thiugete andikia mohoro makinyete ndagire mwandiki umwe wa mohoro ona ndigwire no akinyete 8 ndagire ni drop out ni kuga ona ndwarikirie wa drop out na ngiuga ni mundu financially illiterate mundu taramenya horo wigi maundu ma mbeca tore ngiuga na nie Kimani Icung'wa I am broadcast illiterate ndoi maundu ma momemerekia riu ngenjira thikare hau ndamenya nguhinya kanyamukare ko nigetha radio aria kana ehore kana kimenyithia giuke ndungimenya nake ri niguo ndamwiraga mehemehe icio matindaga rucini ri wega wanyu guku kwa Inoro mutire mehemehe na ni mumenyithagia andu maundu uria mari na korwo nduwe ukoria ugataririo no riu ari ni mehemehe ri na ngio ndaugira ni kamehemehe-ini ni uhoro wa guthie kuhenia andu ugatangatha wina woma ati thirikari thiini wa mwaka umwe ikombete trilioni 4.5 budget ya bururi wothe ri ni trilioni 3 na bilioni 600 3.6 riu urauga ikombete nginya makeria ma budget yayo ukauga ikombete gutire igoti riunganetio no murariha igoti mbeca ciothe iria muraruta wira na cio ni cia ngombo koguo nikio ndaugire we financially illiterate ndure no tauku wa githomo kia economics na kia mathabu na nie ndi no tauku ucio koguo ona korwo manjetare tiga ko matangenjetare no thie ndi mataririe ko kwao ni na ndimere matigage mehemehe cia kwaria maheni tucoke nikurie kiria nditigirite ngai ucio muhio na thitima na kwi maundu matatu thuire pio na ngoro yakwa yothe kindu kia mbere ni ngoma shaitani ndimwendete gutiri mundu mwendete ndimwendete wa keri ni kindu gitagwo maheni wa gatatu ni ukora utapeli
na conmanship macio maundu matatu namo itangikotana namo ngoma nguhiriria ne ngomukomithia mundu wi maheni aria maheni ndemaugaga o hau na yakwa Jeff ndiraraga na no igua nginya atongoria ria nge mundu aria maheni woka wirire andu ate ni ukamakira bengi ya Kiambu meteithagie ucoke uge bengi ne tucui kana tukurwe ni ngukwira gutire handu manifesto-ini yaku watwirire uguo woka uge ni ugathondekera andu bara ucoke umaitire tiri twathurirwo na kiama kimwe na ndatemire itemi ria gutigirira no athurwo ona William Ruto president angiugondo okono wa maheni ni ngomwira tondu na president Uhuru Kenyatta yari president auga maundu maria matarekeka ni ndamwirire no rekire ni kiboko ndahurirwo ni kuga uri othiete ukuingiria bururi uyu thina-ini wa mathire tutakahota kuriha Jeff bururi uyu ukio ne thirikari ino nigetha njokie kiuria giaku wari irima ri andu mandumani riu ndirera andu na niguo ndaugire Saturday hau urauga tohari at least ni tuhotete guthika irima riu na tukaumiria mitwe ona nginya maru-ini ni ikinya rimwe tutacokia tumire thi nyomo tume irima twanjie gutacokia na hau niho turi umuthi uyu bururi wa kuria Ghana Ghana wa default ile mathire 2-3 weeks ago Ethiopia ni ra announce ndingehota kuriha mathire mabũrũri maria mange maki announce distress ya mathire Kenya ago president ni atangathire December ino ni kuriha bilioni cia mbere bilioni 450 cia Eurobond ria yakombirwo ni thirikari ya Uhuru 2014 bilioni dola bilioni 200 koguo tukiuga uguo ri ate turari irima-ini ri tutiratangathira andu tukamera turare ni kuriha mathire tucokete tukaingira mutaratara-ini na hii niguo undu ucio andu acio financial illiterate matangihota gutaukwo kimwekera programu-ini ya miaka 3 ya kumsupport budget yanyu nigukorwo IMF maannoncire bilioni 900 ma I think 938 billion 938 million dollars icio ni hakuhe bilioni ugakendo igana ria 50 uguo ugitara na exchange rate ya kendo 155 World Bank ria turari Paris last week na president na twacemania na mutongoria wa World Bank aje matangathire dola bilioni 12 icio ni 1.8 trillion riu uyu akamehemehe ni ukuga icio ni mbeca cia kombo mwaka uyu no ni program ya miaka 3 na program uyo o accessaga wa meet certain conditions cia maundu maria mureka ta thirikari na World Bank IMF mamwikagira programu ine ya mwakoro ni muonanetie mwena kindu gitagwo sound macroeconomic policies itari taru ici wonaga ona o makiregana nacio cia subsidy iria tweragwo ni to subsidize mutu umeigana mutu ucio no handu agurie mutu igana we gutire no bia ni cia thirikari cia thirikari ukirwo reka to subsidize maguta thirikari ino William Ruto yoka thirikari ni atigirwo na biro ya bilioni 67 point something cia mwisho bilioni 4 ndengwire ta mtata akiuga bilioni 17 cia maguta mundu ungi financially illiterate akiugire ciarutirwo kuria ciarutirwo treasury cikiriha maguta ma subsidy ni Murkomen kana Chirchir marutire akarigana Murkomen TV minister wa maguta Chirchir minister wa bia ndauga mundu ona korwo akienda andu mamwitikie ona tukiuga ni ndung'u na Chirchir marutire makiriha subsidy etare kuo bia ta icio ni mbeca cia kuriha thirĩ wa subsidy ya maguta iria twahenirio mieri iri mbere ya githurano rikana mwaheirwo subsidy ya maguta mieri ino nigetha muthure Azimio mukirwo mukuheo mutu igana nigetha muthure Azimio maundu macio mothe mathire macio matigirwo William Ruto budget ino turekire last week supplementary ri bia cia mwisho ona ndigwiciria nicio cia mwisho ngwiciria no hatigarite tungi tunini bilioni 4 cirathie kuriha thirĩ kwe makambuni ma maguta marehete maguta mwaka uria ungi mbere ya githurano nigetha muthure Azimio mbeca icio ngiyuria na nicio iguite ngihutio horo wa kindu gitagwo state capture
ũngĩrora kũrĩa mbeca icio ciathire Jeff wa Louis Mutheri no thirikari na thirikari yoparetaga into perpetuity nĩ yakombire mbeca thirikari ya succeed ĩrĩa yoka ndĩrĩ option tiga kũrĩha no ugire mũtikũrĩha na inyuĩ mũ downgrade nĩ andũ arĩa marĩtaga ũhoro wa credit mbeca ta icio cia World Bank moke ku access na nĩkĩo ndakwĩra na World Bank IMF makĩmũcokia programu-inĩ cianyu nĩ kuga nĩ mũreka maũndũ in the right way maũndũ marĩa sustainable maũndũ marĩa megũtũra maũndũ atangĩtĩkania namo na no nyitanĩra nake ona niĩ ũhoro wa ũici ũcio tũtingĩnyitanĩra na mũndũ ũhoro wa maheni githĩ ndiakorwo ndauga haha tũtingĩnyitanĩra na mũndũ ũguo noguo Ndei aramwĩra atĩrĩrĩ akorwo mũreciria Ndei nĩarega kuga atĩrĩrĩ atĩrĩ mwahoyaga narĩ korwo nĩ twacindirwo nĩ reverse psychology ya kũmũria atĩrĩrĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ na inyuĩ tiga ũguo mũranegana rĩu korwo Kenya Kwanza ndĩoire thirikari korwo William Ruto mũndũ ũkũhota gũkĩra thaa 10 cia rũcinĩ na arekoma thaa 7 cia ũtukũ mũndũ ũkũhota gũkĩra rũcinĩ kũrara ndege-inĩ agĩthiĩ mehe makiugaga atĩ oka gũcera Kenya niĩ tũrarĩ na Berlin na Paris twaumire gũkũ Sunday thaa 6 cia ũtukũ na ndege ya Kenya Airways tũgĩkinya Paris rũcinĩ thinacara na nuthu thaa 2 na quarter twarĩ Berlin o gũcenjania ndege Paris thaa 4 twarĩ mũcemanio wa mbere nginya thaa 2 cia ũtukũ nĩ kũinũka mũkawa ũrĩa twaikaraga nĩ kũrĩa nĩ gũcira nĩ gũkoma thaa 2 ningĩ twarĩ ndege-inĩ tũgĩcoka kũndũ gwĩtagwo Strasbourg European Parliament mũcemanio wa mbere thaa 4 na nuthu akĩ-address bunge tũkiuma hau tũgĩthiĩ mũcemanio ũngĩ tũkĩrĩkia mũcemanio wa mũico thinacara twahingũragĩrwo bara tũtigatigwo nĩ ndege ya Kenya Airways ya gũcoka Kenya he thikũ 3 twararire ũrĩrĩ-inĩ ũtukũ ũyũ ũmwe na tũgĩkinya rũcinĩ wetatũ rũcinĩ Jeffrey niĩ ndainũka ndethamba rĩ ngiuma gũthiĩ mũcemanio wa National Dialogue harĩa Mlolongo ndahingĩrĩirio nĩ convoy ya president haha expressway nake agĩthiĩ kũhingũra nyamũ ĩrĩa ya Mets nauma hau agĩthiĩ kũrora housing rĩu nĩguo Ndei amwĩraga narĩ korwo mwathurire mũndũ ũtekũhota mĩhang'o ĩyo mũndũ ũtarĩ na meciria ma kũmenya harĩa bũrũri ũrĩ na harĩa ũrĩa wagĩrĩire gwĩka nĩgetha ume harĩa ũrĩ na ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na heko nĩguo gwathire agĩkĩmwĩra maũndũ marĩa nake atangĩiguana namo rĩ ma ũici ma maheni nĩ kũmwĩra mũngĩkorwo mũreciria atĩ meciria nĩ kũhenio mũrahenio economy yarĩ njũru na nĩ ĩragĩra rĩ nĩ mwĩhenetie ndingĩikara haha koguo mũndũ ta ku understand Ndei sarcasm ya Ndei nĩ gũcaragia kiugo gĩa Gĩkũyũ gĩa sarcasm nĩ sarcasm kũnyenya kũgwĩtagwo kũnyenya ngai gwĩtĩkia tondũ kĩu ndiũĩ nĩguo ũria mũndũ ũyũ wa Gĩkũyũ mothe sarcasm nĩ sarcasm ĩyo na ũcio nĩ ũndũ ona niĩ ngiuga in fact ndathomire yo yake akiuga narĩ korwo nĩ twacindirwo ngiuga tiga communication ĩno yake korwo he ciugo ingĩ ũngĩhũthĩra andũ mũmenye wega na manama na atĩ tiga nĩ gũkira mũndũ ũgwĩtwo Jeff tũkiraga tũngiuga nĩ kwaria twarie na nĩwonaga niĩ ta rĩu tondũ nĩ njaragia rĩ na nĩwauga wega nĩ ndĩracokeirie Eugene hau ahenania tondũ Eugene twarĩ nake mĩcemanio yothe nginya Friday no athũkirie economy no gĩthũkia bũrũri witũ na ngĩenda ona ngĩikara haha ndarĩrie nĩngũmũtarĩria ũrĩa aninire bũrũri na warĩ chairman wake wa budget ndarĩ chairman wa Kenana thengio mũno Jeff tondũ ti atĩ ndio Uhuru wa Kenyatta rĩ nĩ arĩ kamehemehe mbia nyingĩ cia kũrĩha mabloggers atĩ ona andĩka ũndũ bloggers ciake rĩ ithe itikĩrĩho wĩra cimomokaga hau no niĩ Jeff gũkwĩra ma tiga Ngai ithangĩra mũndũ wa thĩ ĩno Uhuru Kenyatta president rĩu njĩraga arĩ chairman wake mĩaka 8 rĩu auga 8 angĩ maugaga 7 angĩ maugaga 10 ndarĩ chairman wa budget ya Uhuru wa Kenyatta mĩeri 19 19 months akĩhuta nĩ mũrenjarĩria gĩikaro na Ngai oke uge kana ndiamwĩrire
Mwamwirire ne guthie aratuingiria irima. Nĩ irima ũratũingĩria. Mũthenya wa mũico rĩrĩa ũiguaga ngiuga na ndanauga is in public record. Ndamũblokire nginya thimũ-inĩ yakwa nĩ kũndisha. Na ngĩmwe gũtirĩ ũndũ mũnene ũngĩnjĩka kana kũndũ kũnene ũngĩndwara. The worst and the last thing you can do is to kill me, Your Excellency. And if you will do it, go ahead. Ũndũ ũrĩa mũnene na wa mũico ũngĩnjĩka rĩ no ũnjũragire. No maũndũ marĩa ũranjĩra njĩke niĩ ndigwĩka. Na ngĩmwĩra no ũcarie cema nĩ ũndũ wa budget. Na ngĩgeria kũbuta through kamĩtĩ ĩkĩrema tondũ andũ a kamĩtĩ yakwa nao nĩ mamenyaga ũrĩa ndĩrauga nĩ msimamo wao. Na kamĩtĩ yakwa twarĩ na economist aingĩ mũno. Niĩ ndĩ mũrutwo wa economics. Ndĩ accountant profession. Nikiuga ndigũthũkia nginya standing yakwa as a professional gwĩka maũndũ matagĩrĩire gwĩkwo. Rĩu twathire ũguo nĩho twahĩtanĩirie na icio ndikwenda gũcokera. Na nguce nĩ tũrĩ capture ĩyo rĩ ndĩrakwĩra rĩ. Ndaugire last week maromoka tũmehemehe-inĩ tũu nĩkĩo ũraigua makĩaria cia thirĩ. Na niĩ ũmere Jeff niĩ kũgeria kũnyenderia guoya rĩ nĩkĩo ona hingo ĩrĩa ĩngĩ kiumia kĩrĩa Uhuru arĩ Kitui. Athiĩ auga atĩ nĩ arenderio guoya ndamwĩrire mũndũ wa mũico kwendia guoya bũrũri ũyũ aumire wabici August mwaka ũrĩa ũrathirĩte. Ithuĩ tũtirĩ na bata na kwendia guoya. Bata witũ nĩ kwĩra andũ ũhoro wa ma. Na nĩ tũkiraga nĩgetha tũkũhe gĩtĩo gĩaku ta kĩrĩa twakũheire ũtũtongoretie mĩaka 10. No gĩtĩo ti ũkombo. Jeff. Atĩ gĩtĩo ti kĩ? Ti ũkombo. Gĩtĩo ti ũkombo. Ndakũhe gĩtĩo nĩ Uhuru rĩrĩa nakũu rĩrĩa akirĩte nakũu rĩ aumĩrire gũthiĩ nakũu kũrumana atĩ nĩ arenderio guoya tondũ nĩ ndaririe Mũrang'a Juma ũthoni wa Beti na mũndũ gwĩtwo Wamũmbi. President ikarĩte hau ngĩmũririkania nĩ twagĩrĩire tũkorwo na State Capture Commission. Nĩgetha andũ a Kenya marikĩrie na mamenye atĩ mwanjĩrwo atĩ dola nĩ ĩgwĩte rĩ kana ciringi ĩkagwa against dollar rĩ. Na Central Bank Governor nĩ amwĩrire ĩratũire propetwo ĩhũrĩtwo njeki rĩ na mbeca rĩ. Iria ciĩtagwo strategic reserves cia thirikari rĩ. National reserves rĩ. Na reserves cianyu mũigaga either in foreign currency kana dollars. Foreign currency kana gold. Ithuĩ tũtirĩ thahabu. Foreign reserves citũ ikoragwo ciĩ dollars. Na nĩkĩo ndaugire no nyende Uhuru wa Kenyatta arore andũ maitho ũguo Kenya. Amere nama matiarutire dola bilioni 2. Icio nĩ bilioni 300 mbia cia Kenya. Central Bank reserves. Cigĩkĩrwo bengi ĩmwe. Private. Tuiguaga private. Ti bengi ya thirikari. Bengi private. Dola icio nĩcio iratũire ipropaga ciringi. Ndikwenda kwaria ũhoro wa mabengi nĩ maũndũ very sensitive. Yes it is. Tondũ akũgĩa mwana rĩ. Auge rũrore thirire niyo na mwana nĩ ikare. Na no give up. No ngĩmenya ruo rũu rwa kahinda. Mwana aconge ũhakeume kana gegũtũria na gĩkeno. Hau nĩho tũrĩ. Ruo rũrĩa tũragerera nĩ ta rwa tũkĩgĩa mwana. Tondũ he maũndũ twekire nĩgetha tũgĩe mũtumia agĩenda. Bũrũri ũyũ kwĩ maũndũ twekire marĩa ndakwĩrwo na tũtikwenda gũtinda tũgĩcokera na kĩo iguaga tũgĩkire. Na ĩkona mũndũ aria nĩ tũgũgũcokeria nĩgetha ndũgatinde ũkĩheria andũ a Kenya. Koguo matige kũrara kũndaria ngwaria na makira na kũu mareke tũrute wĩra rĩ. Tũciarithie kana gaka rĩ gaka tũgakũngũĩra twĩ hamwe ithuothe na tuge nĩ ga Kenya. Thank you very much. Hai bũrũri wendirio tũtũrĩ o gũkũ. Kambuni cia thirikari Jeffrey nĩ kũrikana tũrahĩtũkirie watho wa privatization. Na watho ũcio nĩguo kũ guide process ĩyo. Gũtirĩ ũndũ ũgwĩkwo nja ya watho. Na kambuni ikwendio harĩ imwe arĩ mũrigo gwĩ thirikari na nĩ mathĩna ma mbeca. Ũgakora kambuni ĩtũraga tũtagĩrĩrwo mbeca no ũngĩrehe private strategic private investor capital capitalize kambuni ĩyo na ĩtuĩke kambuni ĩkoragwo privately. The best case example nĩ ta Safaricom. Nĩ kũririkana twarĩ na Kenya Post and Telecommunications. Rĩu Safaricom nĩ kambuni ĩigana atĩa in terms of capitalization na ũhoti wayo wa kũrana maũndũ mayo. Koguo harĩ muoroto ũcio gwĩ kambuni ingĩ igũthondeka mbeca no ciĩke wega makĩria na iheage thirikari mbeca
mũngĩrehe ningĩ new capital na expertise ya private sector. Koguo ti atĩ nĩ indo iranyita iteo na nĩkĩo ũraigua either nĩ kũrehe strategic investor ongota rĩu nĩ ta KCC no uge KCC rĩ nĩ ĩthondekaga mbeca no ĩkorwo ĩ more efficient kũrĩ arĩmi ĩngĩenderio arĩmi makorwo nĩo shareholders kana hoke mũndũ wĩna expertise ongorwo nĩ ta Fresha Dairy mauge nĩ mekũgũra gĩcunjĩ ta nuthu ya KCC ĩtuĩke biacara nene ĩgũkorwo na ũteithio makĩria gwĩ kambuni yenyewe kũrĩ arĩmi na kwĩ bũrũri na thirikari onage dividends na shares iria gũtigwo nacio koguo meciria nĩ macio na nĩma no tũmũiguĩre tondũ we twamĩtũmire Saturday hingo ĩyo hwaĩ-inĩ na no gũkorwo ndarĩ handũ angĩ athomire president wamũtũmĩra akwĩra nĩ mũndũ ũtakomagĩra wĩra ahũire gũthoma ahũragĩra thimũ Saturday thaa 7:30 cia ũtukũ ndĩmũtarĩrie maũndũ mamwe athoma koguo amĩthomire yakinya kũrĩ we anjirie kũmĩthoma page by page ona ira kũrĩa maũndũ tũradiscussaga nake ũhoro wa cost of living ũrĩa tũtaiguithanĩirie nĩ ũndũ ũguo nĩ mendaga tweherie igoti rĩa maguta rĩothe rĩa VAT na tũkĩmatarĩria igoti rĩrĩ tũngĩeheria atĩ uge no eherie igoti tũkũ distort fiscal space kana fiscal framework ya budget ya thirikari na no ũcokire ũcarie magoti mangĩ ũkongerera andũ macoka makiuga tweherie housing levy yothe tũkĩmera tũngĩeheria housing levy ĩno already no igire Friday kana Saturday president yatangatha kwĩna andũ 100,000 twendi me mawĩra project cia housing nĩ kuga othe mainũke mathiũkona mawĩra wa kerĩ tukimera mũtaratara wa thirikari nĩ na magĩtwĩra ũguo tarĩu nĩ matũheire example ya kĩndũ kĩmwe ta kĩa VAT matwĩra he kĩndũ gĩtagwo tax expenditure tax expenditure kana mbeca iria thirikari ĩhũthagĩra kuma kwĩ magoti marĩa yongania rĩ igoti rĩa VAT tuongania tarĩu rĩrĩ rĩonganio betũrũ rĩonganio rĩa indo iria ingĩ ciothe nginya thimũ ici twendia na andũ na ngathĩti nginya wamemerekia hana ũrĩhaga VAT ucokaga mbeca iria ciothe wongania 18% ya mbeca ciothe he birioni 100 birioni 18 ihũthagĩrwo kũrĩha refunds refunds icio irĩhagwo 95% irĩhagwo kambuni irĩhagĩrwo indo igĩrĩ irĩhagĩrwo mũgate na iria ate mũgate na iria ikarĩhwo igacokerio VAT refund wĩũrie no ũgũraga mũgate no ũthondekaga mũgate ũcokagĩrio mbeca icio nĩ thirikari no ũthondekaga iria no ũcokagĩrio birioni icio nĩ thirikari nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo VAT exemptions na zero rating nĩkĩo treasury yaugaga narĩ korwo no tũrore njĩra ĩno wholesomely twĩũrie he birioni 100 twahũthĩra birioni 18 gũcokeria andũ erĩ wa mũgate na wa iria wĩrĩga kũgũra mũgate rĩwe igora no kũririkana na we na niĩ nĩ ithuagũria mũgate na nĩ ithuagũria iria rĩa bagiti supermarket-inĩ mũkenya kawaida mũndũ ũrĩa wĩ harĩa hanyũtha manda kana wĩ gwitũ gĩkambura-rĩ agũraga iria kwa nyina wa Njoroge wa ithe wa Kamau akarĩa ngwacĩ na ndũma agũra mũgate egũthiĩ agũre hau kiosk-inĩ harĩa supermarket-inĩ we na mbeca koguo tũra subsidize tũrahũthĩra mbia cia thirikari iria ũrutire kũrĩ andũ nginya andũ anyinyi iga subsidize mũndũ ũngĩ wĩna mbeca nyingĩ mũno arathondeka iria ũrĩa ũngĩ ũraruga mũgate ũkamũcokagĩria mbia cia thĩini macio nĩmo maũndũ tũramerire atĩrĩrĩ reke tũthuthurie maya tũmanyaganie tũgũthe harĩa hagĩrĩire kũgũthwo rĩu ndĩrera andũ na nĩguo ndaugire Saturday hau ũrauga tohari at least nĩ tũhotete gũthika irima rĩu na tũkaumĩria mĩtwe ona nginya maru-inĩ nĩ ikinya rĩmwe tũtacokia tumĩre thĩ nyũmũ tume irima twanjie gũtacokia na hau nĩho tũrĩ ũmũthĩ ũyũ bũrũri wa kũrĩa Ghana wa defaultire mathirĩ 2-3 weeks ago Ethiopia nĩ ĩra-announce ndĩngĩhota kũrĩha mathirĩ mabũrũri marĩa mangĩ makĩ-announce distress ya mathirĩ Kenya naguo president nĩ atangathire December ĩno nĩ kũrĩha birioni cia mbere birioni 450 cia Eurobond ĩrĩa yakombirwo nĩ thirikari ya Uhuru 2014 birioni $200 billion
koguo tukiuga uguo ri ati turari irima-ini ri tutiratangathira andu tukamera turare ni kuriha mathirĩ tucokete tukaingira mutaratara-ini na hihi niguo undu ucio andu acio financially illiterate matangihota gutaũkwo akimwikira programu-ini ya miaka 3 ya kumsupport budget yanyu nigukorwo IMF maanonsire bilioni magana kenda ma I think 938 billion. Yes. $938 million. Icio nĩ hakuhĩ bilioni uga kendo igana rĩa 50 ũguo. Yes. Ũngĩtara na exchange rate ya kendo 155. World Bank rĩrĩa tũrarĩ Paris last week na president na twacemania na mũtongoria wa World Bank Ajay. Matangathire dola bilioni 12 icio nĩ 1.8 trillion mwaka ũyũ no nĩ program ya mĩaka 3 na program ũyũ o accessaga wa meet certain conditions cia maũndũ marĩa mũreka ta thirikari na World Bank IMF mamwĩkagĩra programu-inĩ yao mwakorwo nĩ muonanĩtie mwĩna kĩndũ gĩtagwo sound macroeconomic policies policies itarĩ tarĩu ici wonaga onao makĩregana nacio cia subsidy. Yes. Iria tweragwo nĩ tũ-subsidize mũtu uma igana mũtu ũcio nĩ handũ agũrie mũtu wa igana we gũtirĩ no mbia nĩ ciahũthĩrĩkire cia thirikari ũkĩrwo reke tũ-subsidize maguta thirikari ĩno ya William Ruto ĩgĩũka thirikari nĩ yatigirwo na bill ya bilioni 67 point something. Yes. Cia mũico bilioni 4 ndĩgwĩrĩte mũtata akiuga bilioni 17 cia maguta mũndũ ũngĩ financially illiterate akiugire ciarutirwo kũrĩa ciarutirwo treasury cikĩrĩha maguta ma subsidy nĩ Murkomen na kana Chirchir marutire akariganwo Murkomen TV minister wa maguta Chirchir TV minister wa mbia ndauga mũndũ ona korwo akĩenda andũ mamwĩtĩkie ona tũkiuga nĩ ndũng'ũ na Chirchir marutire makĩrĩha subsidy ĩtarĩ kuo. Yes. Bia ta icio nĩ mbeca cia kũrĩha thirĩ wa subsidy ya maguta ĩrĩa twahenirio mĩeri ĩrĩ mbere ya gĩthurano ririkane mwaheirwo subsidy ya maguta mĩeri ĩno nĩgetha mũthure Azimio mũkĩrwo mũkũheo mũtu wa igana nĩgetha mũthure Azimio. Yes. Maũndũ macio mothe mathirĩ macio matigĩirwo William Ruto budget ĩno tũrekire last week supplementary rĩ bia cia mũico ona ndigwĩciria nĩcio cia mũico ngwĩciria no hatigarĩte tũngĩ tũnini bilioni 4 hai bũrũri wendirio tũrĩ o kambuni cia thirikari Jeffrey nĩ kũrĩkana tũrahĩtũkirie watho wa privatization. Yes. Na watho ũcio nĩguo kũ guide process ĩyo gũtirĩ ũndũ ũgwĩkwo nja ya watho na kambuni ikwendio harĩ imwe arĩ mũrigo gwĩ thirikari na nĩ mathĩna ma mbeca ũgakora kambuni ĩtũraga tũtagĩrĩrwo mbeca no ũngĩrehe strategic private investor capital rock capitalize kambuni ĩyo na ĩtuĩke kambuni ĩkoragwo privately. The best case example nĩ ta Safaricom nĩ kũririkana twarĩ na Kenya Post and Telecommunications urora Safaricom nĩ kambuni igana atĩ in terms of capitalization na ũhoti wayo wa kũrora maũndũ mayo koguo harĩ muoroto ũcio gwĩ kambuni ingĩ igũthondeka mbeca no ciĩke wega makĩria na iheage thirikari mbeca mũngĩrehe ningĩ new capital na expertise ya private sector. Koguo ti atĩ nĩ indo iranyita iteo nĩ na nĩkĩo ũraigua either nĩ kũrehe strategic investor ongota rĩu nĩ ta KCC no uge KCC rĩ nĩ ĩthondekaga mbeca no ĩkorwo ĩ more efficient kũrĩ arĩmi ĩngĩenderio arĩmi makorwo nĩo shareholders kana hoke mũndũ wĩna expertise ongorwo nĩ ta Fresha Dairy mauge nĩ mekũgũra gĩcunjĩ ta nuthu ya KCC ĩtuĩke biacara nene ĩgũkorwo na ũteithio makĩria gwĩ kambuni yenyewe kũrĩ arĩmi na kwĩ bũrũri na thirikari onaga dividends na shares iria gũtigwo nacio koguo meciria nĩ macio. He kĩndũ gĩtagwo tax expenditure. Tax expenditure kana mbeca iria thirikari ĩhũthagĩra kuma kwĩ magoti marĩa yongania rĩ igoti rĩa VAT tuongania ta rĩu rĩronganio betũrũ rĩonganio rĩa indo iria ingĩ ciothe nginya thimũ ici twendia na andũ na ngathĩti nginya wamemerekia hana ũrĩhaga VAT. Yes. Ũcokaga mbeca iria ciothe wongania 18% ya mbeca ciothe he bilioni 100 bilioni 18 ihũthagĩrwo kũrĩha refunds. Yes. Refunds icio irĩhagwo 95% irĩhagwo kambuni irĩhagĩrwo indo igĩrĩ irĩhagĩrwo mũgate na iria atĩ mũgate na iria ikarĩhwo igacokerio VAT refund
Wĩyũrie no ũgũraga mũgate, no ũthondekaga mũgate ũcokagĩrio mbeca icio nĩ thirikari, no ũthondekaga iria, no ũcokagĩrio birioni icio nĩ thirikari nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo VAT exemptions na zero rating. Nĩkĩo Treasury yaugaga narĩ korwo no tũrore njĩra ĩno wholesomely, twĩyũrie he birioni igana twahũthĩra birioni 18 gũcokeria andũ erĩ wa mũgate na wa iria. Wĩrĩga kũgũra mũgate rĩwe ĩgũra no kũririkana na we na niĩ nĩ ithuĩ agũria mũgate na nĩ ithuĩ agũria iria rĩa bagiti supermarket-inĩ. Mũkenya kawaida mũndũ ũrĩa wĩ harĩa hanyũtha manda kana wĩ gwitũ Gĩkambura-rĩ agũraga iria kwa nyina wa Njoroge, wa ithe wa Kamau, akarĩa ngwacĩ na ndũma, agũra mũgate egũthiĩ agũre hau kiosk-inĩ harĩa supermarket-inĩ. We na mbeca. Koguo tũra subsidize, tũrahũthĩra mbia cia thirikari iria ũrutire kũrĩ andũ nginya andũ anyinyi, iga subsidize mũndũ ũngĩ wĩna mbeca nyingĩ mũno arathondeka iria, ũrĩa ũngĩ ũraruga mũgate ũkamũcokagĩria mbia cia thĩini. Macio nĩmo maũndũ tũramerire atĩrĩrĩ, reke tũthuthurie maya tũmanyaganie tũgũthe harĩa hagĩrĩire kũgũthwo. Ũrĩa tũtaiguithanĩirie nĩ ũndũ ũguo, nĩ mendaga tweherie igoti rĩa maguta rĩothe rĩa VAT, na tũkĩmatarĩria igoti rĩrĩ tũngĩeheria atĩ uge no weherie igoti tũkũ distort fiscal space itũ kana fiscal framework ya budget ya thirikari, na no ũcokire ũcarie magoti mangĩ ũkongerera andũ. Macoka makiuga tweherie housing levy yothe, tũkĩmera tũngĩeheria housing levy ĩno already nĩ wĩiguire Friday kana Saturday president etangatha kwĩna andũ 100,000 rĩa twendi me mawĩra project cia housing nĩ kuga othe mainũke mathiĩ mawĩra. Wa kerĩ tũkĩmera mũtaratara wa thirikari nĩ yũ na magĩtwĩra ũguo ta rĩu nĩ matũheire example ya kĩndũ kĩmwe ta kĩa VAT, matwĩra he kĩndũ gĩtagwo tax expenditure. Tax expenditure kana mbeca iria thirikari ĩhũthagĩra kuma kwĩ magoti marĩa yongania-rĩ, igoti rĩa VAT tuongania ta rĩu rĩrĩ rĩonganio betũrũ rĩonganio rĩa indo iria ingĩ ciothe nginya thimũ ici twendia na andũ na ngathĩti nginya wamemerekia hana ũrĩhaga VAT. Ũcokaga mbeca iria ciothe wongania 18% ya mbeca ciothe he birioni 100 birioni 18 ihũthagĩrwo kũrĩha refunds. Refunds icio irĩhagwo 95% irĩhagwo kambuni, irĩhagĩrwo indo igĩrĩ, irĩhagĩrwo mũgate na iria. Atĩ mũgate na iria ikarĩhwo igacokerio VAT refund. Wĩyũrie no ũgũraga mũgate, no ũthondekaga mũgate ũcokagĩrio mbeca icio nĩ thirikari, no ũthondekaga iria, no ũcokagĩrio birioni icio nĩ thirikari nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo VAT exemptions na zero rating. Nĩkĩo Treasury yaugaga narĩ korwo no tũrore njĩra ĩno wholesomely, twĩyũrie he birioni igana twahũthĩra birioni 18 gũcokeria andũ erĩ wa mũgate na wa iria. Wĩrĩga kũgũra mũgate rĩwe ĩgũra no kũririkana na we na niĩ nĩ ithuĩ agũria mũgate na nĩ ithuĩ agũria iria rĩa bagiti supermarket-inĩ. Mũkenya kawaida mũndũ ũrĩa wĩ harĩa hanyũtha manda kana wĩ gwitũ Gĩkambura-rĩ agũraga iria kwa nyina wa Njoroge, wa ithe wa Kamau, akarĩa ngwacĩ na ndũma, agũra mũgate egũthiĩ agũre hau kiosk-inĩ harĩa supermarket-inĩ. We na mbeca. Koguo tũra subsidize, tũrahũthĩra mbia cia thirikari iria ũrutire kũrĩ andũ nginya andũ anyinyi, iga subsidize mũndũ ũngĩ wĩna mbeca nyingĩ mũno arathondeka iria, ũrĩa ũngĩ ũraruga mũgate ũkamũcokagĩria mbia cia thĩini. Macio nĩmo maũndũ tũramerire atĩrĩrĩ, reke tũthuthurie maya tũmanyaganie tũgũthe harĩa hagĩrĩire kũgũthwo.